Right, thengio muno makiria mwiroreri ni gwitikira kunyitana na ithuĩ hwaini wa umuthi ngugeithie na ngunyite ugeni hari tabaraitu ya muthenya wa umuthi twarie cararuku ni mwihoko wakwa ni watiria thayo na ndoka na ngwiharirie ndereti njega muno makirire titu ya muthenya wa umuthi ni uhoro wigie mikaniria ya ciari na ciana ni marahingire thukuru mari micii itu otagetagira arutwo a form 4 makono makikaigirania cio na mako magitukora micii itu na tuguvina mbere na kumeditheria uhotani a kepsia ni makuru makirikia kiumia githiru kugo na yage tugukorwo tukimeditheria mahinda mega na niguo no makoma gikawega thiini wa igerio ciao Getaka Maureen Wanjiru thĩinĩ wa studio ndikoragwo ndĩ waika nĩ ngoragwo na ageni arĩa mokaga kũndetheria mũno makĩria gũthathaũra nderethi tũkoragwo twĩna cio na makĩria atarani na makoragwo mohĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũtarani ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ ona no kana ũhoro wĩgiĩ ciana citũ na gũkorwo ngĩhe mweke ũyũ mũgeni witũ akorwo agĩkũgeithia na agĩtamba na marĩtwa make mbere akũgeithĩtie ngwĩhoa na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria mwĩroreri mũthenya wa umuthi Facebook itu yake yo TV tuko tugĩgũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndekete kũraihu no kwa ndagĩka ĩno ĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa mwena wa Facebook yakwa kĩũmbe Maureen Wanjiru ukorwo kinyitania na ivede titu ya muthenya wa umuthi ko like odo mana kuria kiuria giaku ririkana ati na mbeo yithi wa screen yaku no ukorwo kiuria giaku ririkana ati twarariria ndereti horo egie mikanirie ya ciari na ciana citu ni marahingire thukuru ni tukumatuma gicagi ni uguthie wira ni ukumatiga iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi na karibu sana mugeni witu. Thank you Maureen na ni ndacokia ngatho origini tondu wa kunjita guku asante Kiheo TV nigetha tukorwo tukiaranĩria horo wa ciana niguo na ciari kahinda-inĩ kama hingĩte nĩ mwe makuiga kahinda kanene muno makiria na no nginya tukorwo tukihota kumenya ũrĩa magũikara na tuhote kuthathaũra ũrĩa aciari na ciana na nĩ mathĩna makoretwo kuo megiĩ ciana njuge nĩ wega ndacokia ngatho njuge rĩngĩ mwĩroreri njĩtagwo James Morage wa maitho na Maureen origithi muhonoku amen tutikariganĩrwo ndĩ muhonoku ndĩ mutarani muhonoku na makĩria ũguo ngacokia ngatho ndungataga kũrĩa kanitha wa Embakasi PCA the evangelist kũu na makĩria ũguo Ngai akandeithia ngathi cukuru ngathoma ũhoro wa ũtarani na nĩ ndĩ mutarani wa ũhoro wa mĩciĩ na ciana na maundu mothe megiĩ ciana na mĩciĩ nigetha hote kũrũgama wega niguo uguo ni ndacokia ngatho tondu wa guka na njuge ni wageithio muno ni mutumia ucio wakwa witagwo Rusi ndagĩka muno Rusi ni akugeithia muno na ciana icio ciothe ciĩrire baba wathi kũ wĩra Maureen atugeithie ni umuthi no tũngĩe tũkũmageithia tũkĩrĩkĩrĩria cio so mekuo na eroririo othe aitu ona kũrĩa Embakasi pare ciothe kuma Utawala cio Kimau Embakasi andũ ciothe maratwĩrorera na maitu nĩngwĩra maitu ekũra Karatina ndimwĩraga na hĩndĩ ĩngĩ nĩ atuonaga ũguo maitu ũrĩa ũkũra Karatina ndamugeithia na my brothers na sisters yothe ngaitwa mwĩke wega. Alright, thengio muno makiria tũrĩ na mũgeni ũngĩ ũrĩa ũkwa akinyitana na ivede kaitĩrĩ kũraihu gwĩciria no ũhoro wĩgiĩ jam ũguo nĩ ũkora akinyitana na ithuĩ mbere yũkĩte nĩ twambĩrĩrie thabarĩ Mr James nĩtuonete muno makiria nĩ irahingire thikũ itanyiheire o 60 ũguo na nĩtũgũikara nao gĩcagi kana mĩciĩ-inĩ itũ tũikara atia nao na ũmenye kũrĩ ciana cigũka gũtũcerera kana tũtware ciana citũ kũrĩa gĩcagi-inĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ Maureen andũ ciana citũ rĩ na reke nyambe thome kĩo kĩa Ngai handũ nigetha ngĩhote gũtũtwara harĩa tũrenda niguo kĩo gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ Maureen thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 127 kamuhari ga gatatũ ikauga atĩrĩrĩ ciana nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Mwathani ciana iria mũndũ aciaraga arĩ o mwĩthĩ ihana ta mĩguĩ mĩingĩ ĩnyitĩtwo na moko nĩ njamba ya ita. Twabe tuge atĩrĩrĩ Maureen ciana citũ rĩ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai is a blessing nekagwa atĩrĩrĩ na nĩ ngerenwa nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai nĩ igwĩte atĩrĩ gĩa gĩthũngũ atĩ they are inheritance nĩ kĩheo na nĩkĩo tũgatigĩrwo tũgatiga na thutha nĩ twĩna indo nyingĩ mũno tũthũkũmĩte na tũkarutaga wĩra ũtukũ na mũthenya tũgakomaga thaa 9 tũgokĩra tene tũgetungumania na indo icio ciothe rĩ ti kĩndũ tũgatiga
kiru kia tugatigana thutha ri ni ruciaro rwitũ ni ruciaro rwitũ okay riu indo ici onaga tutengenetie nacio ri igatuma twagage kanya ga ciana ri tamenya indo icio gutire kindu tugatigana thutha kibata ta ciana nikio kio kiaga kiwete ni ikoretwo gigakorwo nikio gigakorwo tugatigana thutha uguo ndetu kwaria nderetie no ri tuhote kwamba kumenya turarĩrĩria ki turarĩrĩria indo turarĩrĩria irathimo turarĩrĩria irathimo na irathimo ni ciana uguo ciana ri ni kiheo na ni kirathimo kuma kuri Ngai na nikio tugatigana thutha uguo no nginya tuthathaure wega uria tukuhota gutake kuoya ikinya ria kunyita ciana ici na nigetha kiu tutige kiu kiheo tuhetwo ri morini ungiheo ni mundu kiheo ri akore akuhete kiheo oka gwaku ri akora kiheo kiria akuheire ri ukigite handu o uguo ona ndukihuraga nginya rukungu ugakora wahio kiheo muno igwa tongikia ni mundu iguaga tangikio eke ati ahewe mundu ungi kana igire we kiumbe tamakari Ngai ri atuhete ciana iri kiheo riu angiuka akoraga kiheo kiria uheire wagitiganirie ugithi maundu-ini mangi ukioho ni mawira ukioho ni maundu maingi ugitiga kiheo kiria waheirwo mwene gukuhe ndangikena niko uguo no nginya twicirie ciana ici ri iguikarate mĩeri 3 hau niho tukwambiria uhoro wigie kurimira kana gutikia iheo ici tugutikia ati uhoro wako turi kwi maundu maingi muno kwina mogwati maingi mako makurire maitho mari micii itu kuna horo nginya wigie homosexuality niguo kituge atiriri twambiriria atiriri ciana ici citu ri riria wonire ni cia thoma ni cia thie cukuru ri he kindu ciana citu ciaimirwo na morini ngoda gukwira ciana kindu kiria ciendete ni ciendete environment ingihota kana tugaga mwana akagwo meciria kana akuraga ni kindu twitaga environment kana haria abatara nigetha akure na kindu twitaga tugitaga nasha tumitaga nasha na nature kana environment na nature handu mwana uria ciaritwo na kuria araikara riu kindu kiria twagiririo kumenya ni atiriri environment iria tuikaraga ri especially taru guku Nairobi na kuria ringi mashamba-ini ni urakora tutithondekete environment njega iria ciana ingihota guikara wakora ni nyumba ri ciana ci nyumba ri ukoraga cina indo nyingi muno iratuma ciana ici ciage gukura meciria wega no gakora kaingi morini no akora kuri mundu uratigirwo kuri mwana utigagirwo thimu ino akerwo ino thimu ri mwana ucio arira ri anengerwo thimu thuku ici ni era mwaka meciria kana wakora ekirirwo katuni hau na kwahingwo na gwathie riu mwana ucio environment iyo ri iyo ni mucia ti eramukenia niyo muciari onete tayo iramukenia kana niyo ingihota kumwaka no ni ngukwenda gukwira atiriri ni tukora tore ni maundu mariku mangiaka ciana icio mitugo na ni mariku maratuma ciana ici cieke atia mitugo yao itharare tukauga atiriri mwana ucio riria agikorwo aigitwo nyumba ri ni gukura akuraga agikurai kana ni gucoka na thutha no ngirora nginya thiini wa thirikari ri na turacokeria thirikari ngatho rimwe tondu ni rahire program njega muno turamita CBC competent based curriculum idaga atiriri mwana environment ri ni ekumushape maundu maria arona kuu okorwo ni guthondeka ngari okorwo ni kuma kuria jagithaka mivira ni iratuma ciana ikure na ikeheria mitugo miuru iria igituma ciana ituike cia guthuka riu thina ni atiriri morini twina kahinda turakorwo nako kare karatuma gatirahota ciana citu ciakike mitugo tondu environment iria mariri ndiracie nengera uteithio wa kuhota ciana icio ishape mitugo yao heri morini njirigite kuona riri harura hetwa hetukagira oguo ndauna gakana ke handu ndirica-ini
kahingũrĩte gatirisha ndika gakinyĩte gĩtĩ na thĩinĩ rĩu ndĩrahĩtũkĩra hau ndakonaga hĩndĩ ciothe o rũcinĩ ngĩhĩtũka gaikaire handũ gatirisha-inĩ kahingũrĩirwo gatirisha nĩ kuga hena mũndũ maybe arathambia nyũmba na kana kau-rĩ gatirauma na tirauma na nja nĩ karenda kũrĩa nja kana karenda arĩa mena kũrĩa nja nĩ karenda arĩa mena kũrĩa nja nĩ kaigua ciana ingĩ igĩthaka noko kahingĩrĩirwo handũ kahingũrĩirwo gatirisha kanini niho karageria gucũthĩria na nja tondũ mwana ndacipagwo nĩ hau arĩ nyũmba acipagwo nginya nĩ environment ĩrĩa ĩrĩ na nja. Alright, Mr. James nĩ tuonete mũno makiria ũhoro wĩgiĩ environment nĩ gwĩra tũtũmĩrĩke nginya ũhoro wĩgiĩ irio nĩ marokire gĩcagi-inĩ kũrĩ mũndũ kuga atĩ nĩ mekũrĩa mũno and all that na gũtarĩ na irio nĩ tũmauma environment area megũkorwo menayo njega na nĩguo ũrakora nginya mwana wa boy child ona wa girl child nĩ ekuma nja ambia agacaria kũrĩa kuona gĩa kũrĩa. What about that? Reke tuge atĩrĩrĩ wa mbere tugaga mũciari-rĩ kana ciana nĩ tondũ tugaga atĩrĩrĩ he tugaga ciana ithoma tugaga the social learning kana gĩthomo kĩrĩa mathomaga-rĩ either akorwo mwana ũcio nĩ gĩthomo kĩrĩa arona kĩrĩa ararĩa ũrĩa ũramwarĩria kĩrĩa arehumba maũndũ macio mothe-rĩ mambaga kũigwo wega nĩ aciari na nĩ wega aciari mamenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe mwana nĩ mũciari ũhetwo that responsibility nĩ nature ya gũshape mwana ũrĩa agũikara na kĩrĩa arĩrĩa na ũrĩa nũrĩmwarĩria nũrĩikaraga nake tarĩu kwĩna andũ nĩ marathiĩ mawĩra na ũgakora ciana nyingĩ itigagĩrwo rĩngĩ airĩtu a wĩra kana guardian no mũndũ ũyũ-rĩ ndarĩ na knowledge ona kanini kegiĩ ciana na ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciana irĩ level nyingĩ mũno na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ twana twakuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 6-rĩ tũtitaga industrious twana tũu nĩ twendaga maũndũ mara discover na mendaga nginya mendaga diet njega marĩa mahũne na mwana ũcio nĩ wega mũciari Ngai witũ atũrathime mwana ũcio akahota kũrĩa wega na akahũna tondũ mwana kĩrĩa atahũnie-rĩ nĩ ekuma hana nĩ egũthiĩ nja na mũndũ ũrĩa arĩcemania nake-rĩ nĩ ombe mwana kuga akĩhoyahoya kana agathiĩ kwene na andũ aingĩ matiendaga nĩ mahũragwo mũno rĩu no nginya mũciari akamenya atĩrĩrĩ ona mwana wake-rĩ atigire arĩrĩa kĩ na nĩ wega kũmonita mwana-rĩ kana nĩ aheirwo irio iramũigana so kũrĩa aitũ matigagwo na ũgakora nĩ mistita ciana ũgakora kana rĩrĩa karũmarũma okorwo gatirenda kana kau gatiganĩrio irio hau nĩgo karĩhe ũrĩa kana ũikare mwana diet to tugaga cognitive meciria ma mwana makũraga one nĩ tondũ wa kũrĩa wega ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ ciana citũ ikũraga nĩ tondũ wa mbere wa mũndũ ũrĩa ũraikara nao mũndũ ũrĩa ũrahota kũmonia tumetaga the role models mũndũ mwana ũcio-rĩ aroraga u nĩgetha akũre na njĩra njega tondũ ũrakora ciana nĩ ciatiganirio Maureen itimenyaga kana nĩ ithe ũkũma coach kana ũtĩka role model yao kana nĩ nyina tondũ matimonaga thĩna ũrĩa mũnene ha Maureen na tũkwenda kwaria mũno nĩ aciari gũcokia ikinya rĩmwe thutha ona tũkĩrutaga mawĩra maya maingĩ ũguo-rĩ wagona hatirĩ handũ magatarwo handũ gũtirĩ handũ igatarwo indo icio nĩ ikinya rĩmwe aciari macokie thutha ciana ici mĩeri 3 ta makari ũnjĩre mĩeri 3 kuma rĩa ciana ici kũhinga tondũ nĩ hakuhĩ mĩeri 3-rĩ ici ngĩrĩ ciambie kĩgerio ikũrĩkia ciũke nĩciauma na kwĩ mwarimũ nĩciauma gwĩ gũtigĩrwo neighbor na ndũgeciria atĩ wacitwara gĩcagi kũrĩ ũcio atĩ nĩ wahũthĩrwo responsibility nĩ citũ aciari na no nginya tũcokie ikinya rĩmwe thutha tũrĩ athuri na tũrĩ atumia okorwo nĩ mũthuri agerie mũno kaboy child gake-rĩ ahote gũtuĩka mũrata wako na ahote kwaria nako tondũ he maũndũ maingĩ mũno mwana wa kahĩĩ atarĩrwo nĩ nyina na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mwana wa kahĩĩ atarĩrwo nĩ ithe nĩ wega aciari tũcoke ikinya rĩmwe thutha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ ciana ici nĩ citũ nĩcio kĩheo gitũ tũkũhota atĩa nĩgetha tũhote gũci shape na nĩgetha mĩeri ĩno 3-rĩ makauma marĩ ciana
tisha na ciuri can you imagine Maureen ati mwana no akorwo ari cukuru mwega no goka gwaku ri agacoka cukuru ari munani ni kuga he responsibility iurirwo muno neo neo tufati kwa hari mwathiki muno hari mwathiki eto ni mwarimu ona ciana ukora ciana ciathikagira rutani cimoe maritwo ukiraciari ugakora mwana aitagirira mucia mwarimu maundu mothe nie njikagwo baba ndokagwo okagwo tukwa cereirwo mamu nake ni ahuraga ona ndigaga ndi nyiki ugakora mwana ucio ari aitagirira mwarimu maundu tondu ithuĩ nĩ twagire mwana ndonaga mundu wa kwira maundu maria ciana iragera gutiri mundu urihota we hau kumathikiriria ri mwana ucio ethaga no agipoa out emotions ciake no re mundu hakuiri ni mwarimu korwo no tumenye atiriri mieri ino itatu Maureen ciana ici nicio makuri mwarimu reke una ithu tutuike guardian ara makwota gutwarithia ciana ici wega na ikiuma igatuika ire shaped tukwata wikane atia nao wega muno makire tondu mundu no nginya rethie wira nitumagurire thimu tumahuragire tukamuria uhana atia kana hithi ringi no kana hindi ya muthenya wi off ukagia na hinda riake niguo mwana agakuiturura ni tukuga atiriri hege tutetaga atiriri tugitaga sphere of life iko ihana tari ta date na tugaga atiriri kanyamu kara kehara gatagatiri tugetaga the inner circle iyo niyo family yaku na wacoka gakora gicako kiuri kina wira sako yo ningiri ugakora ningi ina kanitha sako yo ningiri ina arata so ni kuga atiriri ni kinyamu giko gikuite maundu mothe ni tukuga atiriri kare ga thiini thiko twetaga thiina sako ri niko ka family na niko gakoragwo kare kina responsibility ciothe riu no gwiko ni urathi wira riu no iko wina arata ona iko wina kiamo gathie ona iko wina arata no ke sifia no raiba ni wega kumenya atiriri central point ya maundu maku motheri ni family at all cost ugu no nginya wethe jucini uria ukota kugia na ihinda na family kana ni umaga tene kana uri ukautuku ni wega ku craft kahinda gaku gatiriri wakoro muthenya uria we off ni wega kugia nawe kahinda kau ugie na ciana icio na kahinda kau nao kaba mutindanie nao muthenya wothe andu acio ciana icio kumenye na umenye maundu maria mangi mari hitho-ini na tukwaria ha maundu maria ciana he maundu mangi ciaragia na maundu macio tuchitaga the spillovers he tundu ciana ciugaga ona ire hau metha-ini ukauga mwana he kaundu aragia no tumabrashaga out tuti maheaga time ya kumathikiriria wamere tutina time tutienda kunegenio twina assignment ya wira iri turekera nyumba twina laptop ku nyumba ni mutura turarikiria mawira mama wa vici no ciana ici ni ciuka gutuheherera no tugacikia okay hau hakwa kumetikia tukakumetikia no tukombe gwikiria naho o hanini tuko tugicokeria mwirori vinambe na kunyitana ivyo kule mwena wa Facebook yakwa Kiumbe Maureen Wanjiru ondo mena gutuma ndumiri guhekwetuke na bebi wa screen yaku ni Toria Shararuko. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Mururumo mweru wa Kiheo TV. Ruoro rugitema. Koragwo wi wa mbere kumenya maria marahanika guku bururi-ini na nja wa itoka cia Kenya. Haha niho tukurehagira mohoro makinyaniru ma kwihokeka athathaurirwo watho wa bururi-ini mawakiri na kumenyithio ciĩgiĩ kihoto giaku amuwagi wa umenyo ndungikugitira kumana na watho. Riu uhoro-ini ucio wothe riu niho wakiri ekaga aigagirira no menya ndukahituku tukiururia thi ya wonjoria na guthoma maingi megie wambiririo wa biashara nyinyi na njira cia gukuria iria ciri kuo ataramu a wonjoria magigutara.
kindu kia mbere kiria gitumaga mundu akorwo na biashara itari na umithio ni kwaga mubango. Muthungu oigire atiriri, if you don't plan you are planning to fail. Ugima waku wa mwiri uhana atia? Hihi mirire yaku ni miagiriru? Nikio rakora gap nyingi ciana nyingi ni cirahota gukorwo mwana ni acio na cukari, ni acio na pressure ni undu waki. Ukamenya maingi megie githomo, ureri wa ciana na njira cia gutoria moritu maria mari kuo. He kibindi turehage haha tugaga turaria cararuku na takorwo no uhote kwiiturura. Dawa ya mbere ya depression ni kwiyaria. Naguo muthi wa gatano ukagia na kanya ga gucanjamuka na kumenya aini na thavari ciao cia uini. Uria wa tene ari na wana muingi Githitiwe mwathani watumire ngoro yakwa ige mwihoko. Tabarira-ini ya gugithereruka nyitanagira na Francis Wairura na Wanjiko wa Mwangi o muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano thinashara na nuthu kinyagia thaa 3 cia rucini mitambo-ini ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi toa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macamanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kũrĩa Kasarani ni harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe ingira utulie tutwale ngari. Aniki eheria nike kioru man nike uyu ri ndiamwireherie arenda kweheria ngari angikorwo ndui gutwarithia ngari gotaigwe joro mwega wa Jewel Driving School eni ari ugo Jewel Complex Faithful iguru. Mutugo wa utereva mwega na umenyereri barabara-ini wambagiriria na kwamukira urutani mwega wa utereva thukuru-ini mwega uri na arutani akinyaniru na akindiriku. Thukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tuikaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na uigiririki munene barabara-ini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici-ini citu Rwesambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorova ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM kana utuhurire thimu kugerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku.
Alright, nitwacokereria o ringi ikereka ria keri na ria muvia ria ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Ndereti tu jeko ni ndwako kinyitania na ithuĩ ndereti tu ni uhoro wigi miikaranirie ya ciari na ciana. Ririkana ati ni hindi me mĩciĩ itu na ihinda riri mekome na rutha runene muno makiria na kwina mathigũkũ maingĩ muno makiria. Koguo no nginya tungimarora na rivo ringi na tutigĩrĩre ati ciana citu ni ciarũngĩrĩra na itinakorwo ikiura kana igithina mĩthiĩre itagĩrĩire. Nĩgũkwĩra hau gabere ati tuko tukinyitania na mugeni ũngĩ na rĩu ni arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio ariwe niwe Mary Rubia na gũkorwo ngĩmũhe mweke ũyũ agĩtamba na marĩtwa make na agĩtwĩre karibu sana Mary Rubia na pole sana nĩ ũndũ wa jamu. Nĩndakena mũno nĩ gũkinya Maureen nĩguo na James na nĩndakorwo nĩ jamu yanyita ta mathaa merĩ pole na uguo ti gumenyerete gucererwo nĩndiona my bishop I apologize kanaria totigwa ndutĩte nĩguo mbere njuge nĩ ndoko wega na nĩ ndakinya wega gwitũ Kikuyu nĩ kwega na ndĩna ngeithi nyingĩ mũno asante ira nĩ tũrarĩ na conference nene mũno ungano mũnene mũno kanitha-inĩ witũ ndakwĩrire ndĩ wa Mountain nĩguo nĩ tũrarĩ na makanitha maitũ maronganĩte nĩ tondũ wa fundraising turari nayo ya kugura plot andu othe ni marakugeithirie na nindiramirire twina James ni murageithirio muno ona ndi mucerere ni ndakinyia ngeithi icio twacamukira ciothe ndi mwega na ni ndakinya wega. Alright, asante sana Mary. Before uingirite thini wa studio twako tukereria horo wigi uria tuikana ciana citu thini wa mĩciĩ itu na ni marahingire na James ni atwariria wega muno makiria na ugati haria turatera ikinya ni horo wigi ni twavire mawira muno makiria tukiriganirwo ni aciari aitu. Riu ne ngwenda urikie gikabu-ini giki tuhote kwaririria muno makiria uria tugukorwo tugithaitira ciana citu especially mwana wa kairetu muno makiria ona kuri mutarani njirega gukorwo twinake akinjira ati tugaga ni twamatigira house manager na gwakorwo ati ucio niwe mutego uria munene muno makiria twamatigira ati ucio niwe urako nginya kimaruta horo wigi mitugo ni tageire homosexuality, lesbian and gayism. Uhoro cio Maureen ni ukwenda kurorwo wega muno na riria uraheaga uhoro wacio ino ni ndireyuragia haria nginyite nie ndari kairitu kanini hari mundu wantikiire responsibility hari mundu wandorire na akijariria na akindera nginya ngikinya haria nginyite umuthi ndi mutumia ndina ciana na ndi mutarani ni tondu ni ndarorirwo wega na ha uhoro wa mwana wa kairetu ni nguga ni agirire kurorwo wega mucii tondu ni hari mahetia mokaga aciari ni tunogagio muno ni ciana na mucite ihinda riri twahinga ihinda inene ukaigua ciana tuona ta cioko mucii kuria aya moko kuria no mwana ucio wanengerwo na uturite na mwana ucio aturite na mwarimu murutani arutaga wira wake na ihinda riria waneyo mwana ukona rutharu ni runene muno na ni ihinda riagirire gukenerwo muno na ni riagirire kwamukirwo na ngatho tondu mieri yo yairi niyo kumenya mwana waku no ariaga ki aragia atia waniguo kumenya uria aceraga na mwana ni agirire kurorwo na njira ciothe. Ai Maureen ndakwirire ndi ndagutika horo wa Ngai na thutha tondu mandiko ma Ngai maigaga wega rutai ciana njira ĩrĩa yagĩrĩire na mumonie njira ya Ngai ona makurari matindi makaima njira-inĩ iyo uguo aciari ni ngumwariria ithuĩ tureheirwo ciana ndakwirwo ndina kairitu gako na nikaranjirorera ni hindi gegutonya form 4 na nituguthekaga nako muthenya ni tondu ni ngumwiraga ni tuguthi kuona mwari wa ithe witu murwaru akanjuria mamu tuguthi kwira na atia ngamwira tene atumia mathiana na iritu ao tuguthie tuthambe indo twike maundu maria tugwika tondu ni hinda twagirire gukinyukania na ciana citu muno na tutigacikume twende kumenya muikarire wao tondu James hinda riri aciari ni mateanirie ureri wa ciana ni tondu tene ni twareragwo na ni twakanagio na ni twaiguaga no umuthi uyu muciari ni anogetio ni mwana muno mucirio nangi maraneyo arutia wira toguo Maureen waiga mwana uyu gukora thambirio gukora arire ona riria neneha nduratindanirira nake niki tondu we ndurona yo ni njute yaku ya kurora mwana ucio ani wagiria kurora mwana ucio wega ni tondu mwana ucio neneha ona twiragwo like mother like daughter muiritu waku agutukie na rio hinda riri no riritu Maureen na nikio twagirire kunengera ciana citu Ngai ni ndoraga tariria Musa akuraga ri ni nyenda gukuti Biblia muno
Musa aciaritwo ihinda rĩarĩ no gwati munene muno tondu Musa James aciarirwo rĩrĩa andũ moragagwo tiga rĩu ciana irathiĩ basi kona mathĩna Musa aciarirwo rĩrĩa tũkenge tuoragagwo no nyina wa Musa ndakuire ngoro ni ageririe binu ciothe irie kuhuthira niguo arere mwana uyu na nitwe Musa okire gutuika ki na nituonaga uria nyina wa Musa agiekaga akageria kuhitha Musa akona ti kuiganu akaiga mwari wa nyina akamurorage akona ti kuiganu finally nituonaga Musa arigirie kwa muthamaki ni tondu nyina ni atikaga ni amuroraga na ni ari na ruo muno na mwana wake umuthi uyu ri ni turaigwa tutekwigia muno tukaigwa ta maica mae mega muno no ne jute ya muciari wende kumenya mwana waku egutukia unegwika atia na ihinda rĩrĩ mostly rĩrĩa ĩtarĩ ma digitali na rĩo no ihinda rĩna kaugwati Ondo ihinda rĩngĩ mũirĩtu nĩ angĩragetigirwo agĩgĩakĩrĩria gĩtheri Maureen na James niguo na nĩ angĩrakĩrĩirie na kĩhĩe na no kĩaruga nginya na nyũngũ iria ciakuaga ũmũthĩ ona gĩtheri kĩu matingĩrĩa ũguo nĩ ciana tũrendwo tũkuhĩrĩrie tondũ nao tũtikĩmanera ũrĩa twarerirwo tondũ ihinda rĩrĩ narĩo rĩ ti rĩrĩa twagĩthiaga kuna ngu ũmũthĩ ona kuna ona gwakia ngũ icio nĩ makĩũĩ ũguo tũkũmarera na ihinda rĩrĩ tũgũtonya thĩinĩ wao na nidironaga muno okone oro wa social media twende kumenya niki kiega andu aya marona airitu atondu ni maranene hari niki kiramaguciriria tutikamathinikanie na murerere wao twende muno ihinda riri tondu ni ineneri twende gukuhaniriria nao ni ndakwirire hindi ngimori ni aciari ni twikaga uru tondu ithuĩ rĩrĩa twacererwo wacererwo ni murata waku ri wiraga mwana uma na koja dina koja mwana ucio wamweheria gatagati-inĩ kanyu mwamwĩra athiĩ na nja athi gwĩka atĩa nja inyuĩ nĩ mwagitigwo na arata akuĩ nake na githĩ ndegũgĩthiĩ kũrĩ arata ake na tenerĩ nĩ tuonaga andũ nĩ maikaranagia mũno airĩtu na atumia nĩ ona ngĩtonya kanitha Maureen na James nĩ ngenaga nĩ aciari arĩa ndakorire kanitha-inĩ no kanitha wa Mountain Bishop Samuel Chege nĩ ndakũgeithia tondũ nĩ ũrutani mwega na ni ndakoririe atumia na ni twatonyanire nao tugathi mahoya makanyonia gwiko tugathi ngwataniro umuthi James ni amaratwarana na iretu ao ni turatwarana kweli tutirahota gutwarana uguo ni tutete ikinya tutiturahota gukabana na ni nginya tucaranie tuthi twikindu kimwe alright vengi muno makiria uhoro wigi atumia twitikire ko tugikinyukithania hamwe na ciana citu cia airetu nogo James ekugete uhoro wigi muthuri na akietekire gwita kahii gake na niguo makarie meri matatu na niguo mwana onake akora gitaukirwo ni maundu kurathi James before twikiritie ni tukugete uhoro wigi uria ciana citu cikoragwo cikiaria tugatwo guti undu mauga we assume na muno makire mugaga mamu hunisikiangi baba hunisikiangi nä ngukoretwo ndauga thank you ona nä tondå wa maikori gå kinya na Ngai witũ agwĩke wega nĩkĩo ngugĩte atĩrĩrĩ Maureen atĩ ciana citũ nĩ tũkinyĩte handũ nĩ tondũ tũtirenda kũigua arĩa marauga tũrenda ithuĩ o tũmere maũndũ no tũtirenda kũmahe kanya na kũmakania maũndũ o tiga na reke ngwĩre tugaga muturire nĩ kĩndũ twĩtaga nĩ discovery na tugaga ciana nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga world kana nĩ marĩ thĩ yao na nĩ marĩ maũndũ mao na nĩ marĩ maũndũ marĩa mekaga na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marona we ũtarona na nĩ wega aciari kũmenya atĩrĩrĩ mwana to nginya okorwo nĩ ũru areka tondũ tugaga atĩrĩ Maureen Jesu he hĩndĩ ciana ciathire gũka kũrĩ we na arutwo Jesu ri arutwo ake makĩambia gũciĩrigĩrĩria nigetha itigoke kũrĩ Jesu no Jesu ameria atĩrĩrĩ reke ciana ciũke kũrĩ niĩ tondũ amenyete ta twanari nĩ omega atia rĩu ũgakora atĩrĩrĩ ciana nĩ twaregire kũreke ciũke kũrĩ ithuĩ ona itwĩre maũndũ na mwana ũngĩmũtua mũrata he maũndũ Maureen ũmũthĩ ũyũ marĩ na kũu ithuĩ tũtingĩmamenya no ũngĩtua mwana ũcio mũrata-rĩ nĩ ũkũhota kũmamenya nĩ ũrakora ciana nyingĩ-rĩ rĩrĩa ciaikio na kũu ciaga mũndũ wa kwĩra-rĩ irathiĩ ikambĩrĩria gwĩka atĩa kwĩra andũ angĩ na acio makamatekĩra advantage
tondu urakora ciana ni irakorwo na maundu kuri ciana irotaga na iturona ona kuri ciana iragia na tucitaga ikambia kugena kiru tucitaga wet dreams na ciana ikambia kugena ko cia tuhi ikamberia nigwa kwina language maragi ohoro wa kunyonga ni tabia yukite eginya wetwa na tunini kunyonga manke na nini tabia icio ri ungiakumenya niki mwana ucio marauga ri we ugiciria no ona kumwira ni nini hiyo toni maiguaga he maundu maraigwa na kuunja na ungithikiriria wigua marauga ri ni ukota kugia na idea niki kurathi na mbere na tukaga tiriri muciari atumire authority no ahe mwana kanya ga kwiaria mwana umwire umwonereria njira no umuhe kanya ga kwiaria to hena maundu mangi enamo ona mwana ringi ni amisiri to ginya ni misita ginya ni tumetaga the peers heto na tumakona tuo tunene kumakira kana ka wakora ni kamisiri tago ni kaimirwo muvira nike ugakora thiini wa psychological ri ni kena mathina kena mo nduramenya to mwana oya thiaga athike wanja ndaheagwo muvira athi guthaka na twana twara tungi akero wewe kwenda atakwenyu akuna nini he description yekuhetukira hau na mwana ucio ri atu ni abageria kugena na ni mari their own stress mwana ucio ni stressed in a way no to ntoga kumathikiriria ri tukaga utuko ona mwana ucio ne kora ukoraga muitu wa wira ri ne mu mistritire nawe ndurenda guthikiriria mwana ucio ena kaundu akore enda ukwira mama nikwambie ukaigua urenda mucokeria wewe yugakome ni ukajira rucio ona itheri ugakora mwana especially wakaheri agihotire kwira ithe he maundu arambiriria kuona he maundu aragerera mwana ucio ni ambiriria kugena ni ambiriria kugena na wet dreams utuku ni ambiriria kugena maundu ena mao wanake ithe ndari ho ndari mundu wa kwira nilikiona ukora ciana citu ri nditone ciagire mundu wa kwira na ciaga role model ikambiriria kurama njuiri ikambiriria gukorwo ciana icio ni ciambiriria kuhana ta tuiretu na nikio ndaika mwisho turakora kiru twitaga iyo tukugwa homosexuality na lesbian ni tundu waki ni magire mundu wa kwira maundu maria otene tundu mwana uyu ndati wambiriria abiritu mathina twagukorwo maundu aragerera no ni araga mundu wa kwira undigera ciari atiriri aciari itu ni tukirei ciana ici tucithikiririe tucihe kahinda na kahinda karia twathiaga tukorwo mucie ni ndakora ni tureretwo mucie na gwitu ri ni ndona cucu gwitu gwake riko-ini twathiaga atuganira turugano na twaheo kanya ni turiaria uguo na tugathekana nao no ndi twagire kanya ga kumahe time ona mahote ku express turi na iciri mena maundu maingi muno taruhe kana keregete kunjira atiriri ni kamurata gakwa ngihituka gakajira uyo rafiki yake thimu-ini ri sijui iko na katuni sijui iko na henya mumarona kuthini itarakenia gaka kamwe na ni marida happy ni guthi ni getha ndore atiriri thimu ino itigagwo tondu ni omwao mukururi ni ndu ino yona guku thini ugakora hena ginya katuni ngironu igi horrific igi cia bara igi cia andu marathinjana na cini maundu macio nimo marona so riu twagire kumathikiriria tuigue maundu world yao they have their own world ni mari the yao ne thio ni tutenda guthikiriria so riu tukahida aciari tugena kahinda ga guthikiriria ciana icio ona igutuhigia na tumenye maundu maria iragerera mara tugotana ithu guciteithia. Okay, alright, kuri mushira turarira hwaini wa umuthi na arauga atiriri ni arikitie kwariria wake na ni aritwo maundu mengi muno matarengi mataramukinia hihi tarengi mwana wake ni amorestirwo ni mundu kana mwiritu awire kana mundu ungi murata tugwika atia at that stage nikejuge atiriri nituke tutetaga remedies ni kuri maundu maria tutetaga interventions maria ungihota riria wamenya mwana ni akuhe ni iturura kuitura ni twetaga riu the underlying issue mwana ucio ni ahota kumenya thina wake
na nitugaga atiriri he maundu maria mwana muciari agireire guteki ikinya ria na ihenya na maundu maingiri tuthiaga tukauga atiriri ni wega kumenya ndagitari kana mundu uria wi hakuhiri uria ungiota kwamba guthaitira mwana uyu ni muciari na tugaga taru ri ciana ni hinya muno ciana ucinengere mundu muciari atoi to ni turigiririo ni watho tugaga uhoro wa disclosure ya information ndu aciana ni nini taru cina miaka minini na tukoga atiriri mwana agireire muciari ri aikare na kethi nigetha amenya atiriri thina uyu mwana ambiriria ri thina ukinyete nginya ha ni ha agithie ikinya nigetha athie ethe mundu ungi mwariria ni mundu ucio ringi ni akunidi mahoya mundu ucio ringi ni akunidi ona counselor mundu ucio ringi ni akunidi gukorwo tororigire ciana ingi ni ikoro ginya na trauma igakorwo mwana ucio eka undu oni akihauka ni mwana ucio rakodoga atiriri ni wega muciari abe ateki ikinya ni akuga atiriri ni maundu mariku abatie gwikwo mana ihenya nigetha mwana uyu ateithike ndagacabicurwo nareho na mucii na ona gikorwo mwana ucio athiete ringi ni athiete akagena ni athiete nginya akagena boyfriend ni athiete ringi akambiriria mitugo ingi tugaga mwana ucio ri wa mbere ciana nyingi itiendaga gukorwo ni ciarĩrĩirwo ni mundu ungi ona citiendaga anti nicio na tairambiriria kuhingũrwo maundu mao na mwana ucio atuikaga closed na akaga kwambĩrĩria gũtuĩka open muciari gia urata na mwana okorwo ni ithe oya kimwana kiu thina kionja thi ukigurire thubu handu thi mure mutwe handu mwarie na mwana ucio ni agukuhingurira na ni kota kumenya uria ukumuteithia. Okay, thengio muno makiria Mary ni ndu amathana mahinda kitumurikie horo wigie ni ndi amathiuko na kwenda pate nyingi muno makiria na mwana witu wa kairetu tutikwenda gukorwo tukiamukira kesi nyingi tukoragwo nacio kiambiri-ini kia mwaka ati ni arohire nda kana anyitirwo kia hinya hau na hwate ugana tuviaga na ciama hihi tiringi na aria megutukiria uge kana makiria ciaria o uge na mavie pate ici uhoro wa ihinda riri ria mathiguku ni uhoro naguo muritu muno na ni uhoro wagirire kwihugirwo tugiririkana uhoro wa Biblia kuri ruga ria rugitwo ria birthday party na ni ria rehire hathara nene tondu ria tumire mundu wa Ngai aregwo mutwe kugikinya iruga ni rikurugwo rimwe mundu wa Ngai akarengwo mutwe ri maya mararugwo bas umuthi na rucio na riria ringi mitwe ria ngirengwo ti ino ya kinduire tungiona ino tukoragwo nayo no ni kuri maundu maingi muno mangithuka na ihinda riri tukiri murikari aciari twina wira muingi muno na Rakeri kirikaniro-ini ni acayaga muno agacaya koria ni amakiuka turirire ciana ici citu na ni uhoro wa ureri wa mwana ni uhoro wina wigiririki tondu no ngiririkana Ayubu thiria riothe kuumagarago atiga gwihoya-ini agithaithanirira ciana ciake matigathi kuhoya Ngai ng'eni matigathie gwika undu muru ona umuthi uyu noguo ngwaria thengia kurora ciana citu rekei tuurire ndu-ini tuhoere ciana citu tumatare na tuikare nao ni tondu onao ni twino marathikiriria okorwo ni maundu maya maingihite no ku andu turonera maundu marekika tukona morini okorwo ni ta ihinda riri ria December ciana ni cianyita nda ni ciathie na njira iria tekwagiriire niki tondu ona ithu aciari no tumite nja-ini ohoro to ringi turathie na ciana ici citu tukamatwara ringi garden ugathie haria uguthie ugatwara mwana mucuha-ini ugatua no thota aranyua no ciana ona cihinda riri no cirenda kumenya nake dadi na mam mareka atia no turaiga ni tuthire gukena kumbe tuthire gukena na tuthire ona gukionithia ciana citu maundu maria matagirire uguo riri ni ihinda iritu na ni ihinda twagirire twihugire maundu mothe tondu ningi tutingikania ciana maundu na no marona tugika kwa muhiano we mami wa muiritu ndungimwira ni atige guthie njaga of which nawe James urathie njaga uguo maundu maingi twende ciana ici citu itukofie ona nitumonie maruga maria magirire na tondu no marithie ri Ngai witu amagitire na ciana ni itwarwo kanitha-ini gutire no ndungiri mutigaririru nitumonie njira ya Ngai
na kuo kwa Ngai ni ekumateithia tondu ya Jesu Kristo akuraga ri Jesu ari na mumbire wa unduire ani tuigua James ona Jesu ni twiragwo ari mutharamara uguo Jesu ni agereire ikiro-ini ici ciothe na no ahotanire na cio na akiakuriria kiendagwo ni andu na kiendagwo ni Nga ni mogwati gutari hindi iyo mari okuna mari maiji uguo na ithu ihinda riri tugiikarania na ciana citu tumonie njira ona ya kuhoya ona ya guthaitha Ngai tumonie mithiire iri yagirire na ni mekuhotana na ni tukuhotana ona ithu twehoka Ngai ni tondu ndirakwirire Morini ndirigire hindi ihinda riri tiri uria ritu agukira maria mangi mahinda mana ritu no menye mahinda mana ritu hari tacuthiriria Kaini akiuraga brother yake the only brother uria mangi atigirwo nake maikaranie aikoro Kaini ni akiuraga brother yake ri no ngikihokera mwana waku ni brother yake ni cousin na hu niho tugwiriire tondu uria na ciana umagarai mugathake tukanogio ni rutha thii gwatataguo thii ikona na gutiri mundu ungihokerwo riu mwana ona ni turona ona maithe makenya maria ciana ni tondu ni ihinda iritu tugwika atia tuhoe Ngai na tugerie gwika maria me maitu tukihoya tukiraga Ngai ni twikirire miaka na ithuĩ mwathani ni twikire o nawe Ngai party yaku na Ngai no egututeithia na no tukuhotana. Alright, vegi muno makiria. Asante James, party ni short yaku tugitiriha. Thank you Maureen ni tondu wa nderetio na ni ndacokia ngatho muno na njuge no ageithio muno kuremba kasi. Asante ni aratuta nao wira Kevin ndamukira majira nguithi muno Risho secretary witu na aria gitugataga nao ni makugeithia muno na njuge atiriri ngirikiria Maureen ati muciari na tugucoka haria aciari aitu ciana iria twi nacio kahinda gaka ni irenda heo kahinda iheo mahinda mao nigetha mwana ucio utume urata nake nigetha mwana ucio ri ahote gukorwo akimenya atiriri role model kana mundu uria ungehota kumu coach kana ahote kuona mundu uria angehota kwiriria agatuika weri ni muciari wakorwo ni nyuaga ri please menya tiga kuonia ciana hau metha-ini kana kuria muthia nacio mwana ucio uguo reka niguo kwambiriria wakorwo we muciari menyerera ciana ati nginyerera cie njari ni wega kumenya atiriri mune igaga kindu twitaga ukaiga maundu maku uria no kauga atiriri ni gwakwa ri kuingagirwo thaa ici na twikaga uu riu twatigire micii ndiri nginya watho ndiri maundu maria tungiwa nimo twagire gukorwo tukirora ndikorwo ikimenya ni hatuku ciana itiko ikimenya atiriri muci wakwa ri kana muci witu ri baba endaga uu mamu endaga uu no tangigira nyumba no ngigira riu ukoraga riu gutiri mundu matikoragwo na tucitaga folkways matikoragwo na tumawatho turia tumagaidaga riu ni twagire guikara thi na orotene tumonererie na turuga atiriri it is not too late kahinda gaka tweto kahinda kega muno kawikara na ciana thi tucirunge mitugo na nigetha ona ikiuma mweri-ini wetatu ri ikauma ikiugaga atiriri ria turari shukuru ya ciari ti ya kura muciari ti shukuru ya utani shukuru ya ciari ri turuimire na kiria giki na mwana ucio aguturarikanaga na nikiaririagira na mwana ucio ona wakura ndagaguthinia. Alright, vegi muno makiria ciugo njega na ciugo ciumiriria aciari ona ciekira hinya arutwo uhoro wigi mikanirie na uhoro wigi ona gwathika muno makiria. Reti hitu ni yanyiha ni undu wa mavano tugucaria muthenya ungi tuvina mbena kwaririria muno makiria uhoro wigi mikanirie ya ciana citu no uhoro wigi aciari. Ngivoma kuri mwena wa Facebook ndira mundu gwitwo Eric Kuria vegi Rebecca Mavegi asante Timo ve Mushiro vegi muno makiria Jane Erongo Dr. Huku kumakira kimena Kikuyu na Betty vegi muno makiria ninye vemetekire kunyitana na ivyo muthenya wa umuthi vegi muno makiria mugani witu mundu gwitwo Mary Rubia ekumete mwena wa Kikuyu vegi muno makiria ni wirutiri wa kumunene muno makiria na ke James Maiva ekumete kuria mwena wa Embakasi acio ve na metekire kunyitana ivyo hwaini wa umuthi gavo cia mwanya ni gwitikira gutucagura na gutirera hwaini wa umuthi tugutirihira hau nderetito ya muthenya wa umuthi na tukiuma haha na ke mundu gwitwo Wairumwa Wanjiru hametha-ini iria ngi ni gwa kurehere muhoro kabiru gaino mwega njitagwo Maureen Wanjiru.
ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV.